Ndĩ kuma kũrĩa kũngĩ, ũgakora thĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgarũrũkĩte, na ndĩreciria ona ithuĩ tũtigũtigwo na thutha. Na nĩkĩo ũrona ta Naikuru twĩna seneta mũtumia, twĩna MP wa Girigiri mũtumia, MP wa Naivasha mũtumia, MP wa Njoro mũtumia. Na nĩ njũĩ ona harĩa tũrorete, ona gwakwa thaa ici wodi ya Girigiri taũni ĩna mũtumia. Koguo nĩ ũndũ ũthiĩte Atumia me mbere. Tũthiĩte tũkinyũkĩtie. Tũtikinyĩte, no tũrakinyũkia o kahora. Thank you. Ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra nayo ĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa, ũtanaingĩra ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri kũrĩa Gilgil? Maũndũ maikarĩte atĩa? Maũndũ nĩ mega, Maina. Na njuge ta mweri wa Januari wothe ndĩrarĩ macinani, na andũ akwa nĩ moĩ tũtiũranagwo, na ndĩrarĩkĩrĩirie harĩa handũ hetagwo Marewa West, kũrĩa Kasarani nĩ tũrahingũraga riko, tũrarugĩra ciana hau. Kũrĩa Marewa, kũrĩa Marewa Primary twĩna irathi tũrathondekete, kũrĩa Kangarĩ nĩ tũraneanaga irathi. Ndireciria kũrĩ kũndũ tũtahutĩtie ũhoro wa kũrora ũigĩrĩrĩku wa ciana citũ. Na ningĩ kwĩna project nene mũno irathiĩ na mbere, tondũ ta rĩu ũngĩrora bara iria tũrathondeka nĩ irathiĩka, tene gũtirathiĩkaga. Gwitũ nĩ hinya mũno thaa ici ũkwame, na nĩ ndĩrathiĩ tũgeretie mũno ũhoro wa kũrehe onokorwo nĩ cia kaunti tũkahutia. Na njuge ona ũngĩthiĩ taũni, Maina, kũrarĩ na thĩna wa kwaraha kwa maĩ. Thaa ici drainage ĩyo worth 52 million ĩ hakuhĩ gũthiĩ kũrĩka. Ũgĩthiĩ kũrora bara ya kũnyitania Langalanga na Kĩbĩbĩri, bara ya ĩrekĩrwo rami kuma maram na kuma rũkũngũ, andũ a Langalanga no makwĩre gũthiĩte kũgarũrũkĩte. Ũhoro wa thitima tũthiĩte tũtambĩtie, ta rĩu nĩtũrathimire ingĩ Gathambara, nĩ tũrekĩrĩra andũ kũndũ gwĩtagwo Hamwago Gĩtangwanyi, nĩ tũrekĩra tangi tano, nĩ tũrekĩra Gatũndũ, nĩ tũrekĩra Mwĩtumberia, na matũra macio ũngĩthikĩrĩria mena marĩtwa ta ma Kiambu amwe na mamwe ta ma Murang'a, tũrekĩra Kanorero, tondũ andũ a Girigiri maumĩte mĩena mĩingĩ magoka magasetwo thĩinĩ wa Girigiri. Koguo kũrĩ maũndũ maingĩ tũreka, na ndĩreciria kũrĩ wondi tũtarahutia ũhoro wa macukuru, tondũ ũhoro ũyũ wa COVID nĩ ũtũgagaĩtie na ũgagaĩtie thĩ yothe. Koguo nĩ tũkoretwo na thĩna wa deski, wa irathi, wa kĩ, na nĩ njũĩ nĩ wona ũhoro wa CDF nĩ ĩkoretwo ĩcereirwo, no nĩ tũkoretwo mwaka ũcio wa COVID nĩ tũrarutĩte wĩra mũingĩ mũno, tondũ ndireciria kũrĩ thukuru tũtahutĩtie. Woka taũni kuma St Patrick's gũthiĩ DEB, gũthiĩ NYS, gũthiĩ teachers, gũtirĩ kũndũ tũtahutĩtie. Wathiĩ Gĩtare Secondary, Twendane na kũrĩa kũngĩ, gũtirĩ kũndũ tũtahutĩtie. No nĩ tũrĩ na gathĩna tondũ mbeca icio itirĩ irarekererio cia mwaka ũyũ, na nĩwona tũtigĩtie hanini tũhinge mwaka mweri wa ĩtandatũ, na harĩ mirioni makĩria maigana marekereirie ta mirioni 15. Koguo nĩ ona bado tũrĩ o kũraihu. Na menye kũrĩ ciana tani ngoragwo nyitĩrĩire mũno arĩa matakwĩhota, twĩkaga kĩndũ gĩtagwo full scholarship. Ciana icio nĩ iraingatwo tondũ tũtirĩhĩte, na nĩ tũrera arimũ makirĩrĩrie, especially arĩa twandĩkanĩire atĩ mwana ũyũ nĩ ararĩhĩrwo nĩ CDF, tondũ harĩa mbeca iriũkĩra no tũrĩmarĩhĩra. Koguo ingiuga nĩ tũkũruta ũrĩa kwagĩrĩire ona through bunge kũhakikisha treasury nĩ yatũnengera mbeca icio nĩgetha tũrutĩre andũ na mũingĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Wa mũico, ngĩhutia tu ũhoro wa wĩra, tondũ ndingĩhota mothe, nĩ tũhutĩtie mũno ũhoro wa maĩ, na nĩ njũĩ ũhoro wa maĩ nĩ gũkoretwo gwĩ kũritũ mũno thĩinĩ wa Girigiri, tondũ nĩ semi arid area, tondũ nĩ gũkoragwo na thĩna wa maĩ. Ta rĩu kwarĩte gwakorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno, na nĩ tũgeretie mũno, na nĩ njarĩtie na andũ arĩa matũkuhĩrĩirie, ngathi ngaria na minister wa maĩ, agatwenjera maĩ. Ta kũrĩa Twendane gũtiarĩ maĩ, rĩu nĩ kũranyuo maĩ na maranyuo na solar. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mahiga, maĩ macio nĩ tũkũmahingũra anytime, andũ acio matũrĩte mena thĩna kũrĩa Elementaita. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyondia, kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ. Ndathire ngĩaria na jeshi, ngĩmera tondũ twĩna barracks igĩrĩ Girigiri rĩ, mũtwenjere maĩ, na nĩ matwenjeire Nyondia na magatwenjera Ngumo, tũkamenja cukuru nĩgetha ciana ikanyua maĩ na itũra rĩkanyua maĩ. Tũgacoka tũkauma hau, njarĩtie na PS wa maĩ ũhoro ũyũ wa thibitarĩ, makarora ũhoro wa universal health care. Tũkamera rĩu mũngĩnyita dispensary kana health center ĩmwe rĩ, mũkenja maĩ, nĩ gũgũteithĩka. Koguo andũ a harĩa Kikope already nĩ tũthimĩte maĩ hau na nĩ tũkũmenja nĩgetha mateithie thibitarĩ ĩyo na mũingĩ wa itũra rĩu. Koguo tũthiĩte o itĩna o itĩna, na rĩu tũrorete Gathambara. Gathambara, njĩre andũ nĩ tũrenja maĩ na tũrenja na njeci, na maroka makenja, magekĩra solar na makaruta, makarehe kiosk ya gũtaha maĩ, tondũ nĩ njũĩ thĩna ũrĩa wĩkuo wa maĩ thĩinĩ wa Gathambara. Onokorwo ti wĩra wakwa na wĩrĩtwo nĩ wa county, kũrĩa ndahota gũteithia nĩ ngeragia, na nĩ tũrathiĩ o itĩna o itĩna. Koguo nĩ tũrathiĩ tũnyitanĩire nĩgetha tũhote kũhakikisha atĩ andũ aitũ rĩ, mathĩna nĩ manyihanyiha, na nĩ kwĩ kuoneka maĩ, ona mĩrimũ ona ĩyo ya kũharwo na ya ciana nĩ ĩkũnyiha, tondũ mũkĩnyua maĩ matheru nĩ gũgũkorwo gwĩ kwegega. Andũ a Mũga twenjete maĩ na CDF. Koguo ndĩrenda gũkwĩra nĩ maingĩ. Nĩ mũrutĩte wĩra. Nĩ tũrutĩte. Wega. Na tũtirĩkĩtie. Ona thengia andũ gũkorwo nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, gwatuĩka gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩrutĩka, rĩu atĩ maũndũ marĩa tũmwĩkĩrĩire no megiĩ BBI, na kũrĩa ground gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. By the way, arĩa manjũĩ nĩ moĩ ona BBI ĩyo, reke ngwĩre, Maina, kĩrĩa andũ mekire nĩ kũrũga mbere ya ndarama. Tondũ ĩrĩ na matĩna marĩa yagĩrĩire kũhĩtũka, tondũ ta rĩu ko ndĩahĩtũkire counties 24, tũtingĩramĩarĩrĩria thaa ici. Rĩu ona ũngĩkorwo nĩ wamĩsupportĩte mbere, ndũrĩ ũndũ ũngĩreka, tondũ thaa ici rĩ, ko nĩ yagũire hau, ndĩngĩthiĩ na mbere, tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte ko ndĩahĩtũkire. No rĩu tondũ nĩ ĩhĩtũkĩte rĩ, ndauga o ũndũ wĩna itĩna rĩaguo, yũkĩte yũke mbunge na ithuĩ tũmĩrore, tũmĩthĩrime, tũmenye ũrĩa ĩhana na tũmĩigĩrĩre na twĩre andũ aitũ ũrĩa tweka. Na hĩndĩ ĩno ĩgĩũka kũhĩtũka rĩ, ta Naikuru nĩ yahĩtũkirio almost unanimously kana hakuhĩ andũ othe, na nĩ metanire kĩndũ gĩtagwo public participation na andũ makĩarangia. No ĩyo yarĩ ya kanju, ya counties, na ithuĩ nĩ tũkũgĩa ihinda ritũ na nĩ gũgũkinya hĩndĩ ya campaign ya biũ ya BBI. Ndĩrĩ ĩrakinya. Ndĩrĩ ĩrambĩrĩria. By the way, ndĩrĩ ĩrakinya tondũ mũragĩ campaign na ndĩrĩ ĩrahĩtũka mbunge. No mbunge ĩmenye atĩ ithuĩ twetha tũhĩtũkie kana twage kũhĩtũkia, it does not Gũtirĩ ũndũ matter, ũgũcenjia. Tondũ article 255 nĩ ĩheanĩte maũndũ marĩa magũthiĩ thĩinĩ wa referendum, na rĩu kĩrĩa ĩrorete nĩ referendum, tondũ maũndũ marĩa ĩrahutia, ũhoro wa Bill of Rights, ũhoro wa judiciary, nĩ ũndũ wa ombudsman na appointment yake, no nginya ĩrĩkora ĩgĩthiĩ referendum. Koguo ithuĩ twahĩtũkia kana twage kũhĩtũkia, gũtikũmakania, no nginya ĩthiĩ referendum. Na hihi mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ BBI? Nĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũrona ta ĩgũka gũteithia Wanjikũ, kana mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Tondũ rĩu o toguo wakiuga rĩu, gũtirĩ ũgũcoka na thutha, nĩ tondũ mũtiĩhota gũcenjia kana mwĩke ũndũ, no mwakĩmĩhũra njeki, nĩ gũkĩoneka nĩ ĩranyitwo mbaru nginya kũrĩa mbunge. No we wĩ ta mheshimiwa Martha, ũrona BBI ĩhana atĩa? Niĩ ngiuga o maina na njuge, ndĩreciria andĩki a BBI nĩ mamĩthondekete marorete maũndũ maingĩ na mekĩririo kaũndũ kanini karĩa gakwendwo nĩ andũ. Harĩ niĩ ndamĩrora rĩ, he marĩa ndĩrenda na no ngũhe example. Ngwĩre niĩ rĩ, ndũgamagĩrĩra aikia kura hakuhĩ 90,000. Naivasha arũgamagĩrĩra 145,000. Nĩ njũĩ my colleagues, mũndũ ũrũgamagĩrĩra 20,000. Wĩna mĩrongo Twaikia kenda. Kura oĩ hakuhĩ andũ ake othe, ona akĩmahe basarĩ. Ithuĩ tũgeragia kũgaya na ndũngĩheo na 50%, na ona wamahe ndũngĩmahe cia kũigana, tondũ andũ nĩ aingĩ thĩinĩ wa harĩa tũrarũgamĩrĩra. Koguo ũhoro ũyũ wa new constituencies, niĩ kĩrĩa kĩngĩtũma support BBI, ũcio nĩ ũndũ ũmwe, tondũ Naikuru nĩ tũkuona cigana ithano na to constituency. Andũ nĩ marauga ĩhĩ no itĩ mũkuongerera. Ndũkariganĩrwo na arĩa magũikarĩra itĩ icio rĩ, no a Kenya. Onawe ũngĩkĩrũgama no thurwo na nĩ ũgoka na andũ aku wandĩke erĩ atatũ, ta ũrĩa niĩ nyandĩkĩte erĩ atatũ. Na to ũguo, mũcara waku tu nĩ ũrĩheagwo mbeca ici tũraria ũhoro wacio cia CDF, nĩgetha harĩa ũrarũgamĩrĩra rĩ, hakorwo he hanina nini kũrĩ ũrĩa tũrarũgamagĩrĩra mbere. Na ndauga ũguo na example ya gwakwa na gwitũ. No ningĩ kũrĩ constituency ingĩ ciĩna ũritũ mũritũ kũngĩra, ta ya Ruiru, aikari a kũu nĩ ngiri magana matano. Lamu as a county na ĩna constituency igĩrĩ, ĩna aikari 140,000, no mena mbunge igana. Nĩ kuga o mwaka monaga ngiri magana maigana cia CDF. Nake wa Ruiru ena 500,000, onaga ngiri igana rĩrĩ milioni Milioni igana rĩmwe. Milioni igana rĩrĩ. Koguo ndĩrakuonia ũrĩa kũhana, tondũ gũtiganaine. Ngauga niĩ maũndũ marĩa mangĩtũma support BBI na marĩa maratũma niĩ ndĩmĩhĩtũkie, ũcio nĩ ũmwe. Wa kerĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra mbeca macinani. Na njuge andũ nĩ marauga ĩhĩ, ona icio 15% nĩ ikũiywo ka. Reke tũndirage na ũici ciũkĩte, tondũ reke ngwĩre, ndũngiuga ũrege 35% gũka macinani. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Ta rĩu ũngĩthiĩ PGH rĩ, na gavana witũ no nginya njuge nĩ ageretie mũno, ũrĩa waingagĩra thibitarĩ ya Naikuru ũkagũthwo nĩ kĩmũrera, thikũ ici gũtirĩ. Aca. Na niĩ ndĩrarĩ kuo juzi, ndĩna mũrwaru kuo. Onokorwo nĩ mwana ũraheo, kana nĩ gũthĩnjwo, kana nĩ nomo, ũgakora nginya thibitarĩ nĩ theru na nĩ ndore na maternity nĩ njega. Gwitũ gũtiarĩ kũndũ ũngĩekire cesarean section thĩinĩ wa Girigiri, andũ matwaragwo Naivasha. Rĩu thaa ici kaunti nĩ ĩkĩrĩte mbeca, ũgakora kwĩna theatre, na kabara kau ga kũingĩra thibitarĩ gagekĩrwo rami, na ni ngaria na Kenya Power tũgagekĩra matawa. Koguo warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, reke mbeca ciũke tũndirage na kũmanage. Thank Na you. Njuge ũhoro wa 35%, andũ matikauge anga ona rĩu katiba-inĩ na nĩma wĩho, no wĩkĩrĩtwo ĩ minimum, ti ũndũ ũmwe. Na njugaga tũgĩthondeka watho tũkoragwo tugaga be with the devil in mind. Wĩcirie mũndũ ũrĩa mũru mũno biũ aikarĩire gĩtĩ, ũrĩa mũru biũ, wĩcirie wĩ nake aikarĩire gĩtĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Haya, nyitĩrĩrwo hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria makĩria na ndeto icio ciĩgiĩ ũrĩa tũrateithĩka kana ũrĩa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri kana arĩa maragia rũthiomi rũu magũkorwo magĩteithĩka na BBI. No tũgũkorwo tũkĩaria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere kĩama-inĩ. Ndaigua kũu ti kwega mũno, na tondũ nĩ ũkoragwo kuo, nĩ ũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ magĩikarĩte. Thank you mũno makĩria. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Martha Wangari. Ũyũ nĩ mũhecimiwa wa kũrĩa Gilgil, nĩ mũmbunge thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Na tũratereta maũndũ megiĩ waki wa bũrũri o ũndũ ũmwe na siasa cia bũrũri iria igĩthiĩte na mbere na gũkĩnyita thing'a. No nyambe ngũririkanie atĩ Ginlad Housing Development Company nĩ makũreheire Ginlad Phase 2. Broti ici cia kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass itũra-inĩ rĩa Gĩkũmarĩ. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm kũrĩa mwena wa thĩ, na broti ici nĩ cia kwambĩrĩria thogora wa ciringi 150,000 tu nginya ciringi 220,000. Nakuo Kĩrĩma Mbogo, kilomita nyinyi tu kuma Thika taũni, mena broti cia 50 by 100 na thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 150,000 nginya ciringi 200,000. Cirĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene, kũndũ kwĩna mathukuru, polytechnic, thibitarĩ o ũndũ ũmwe na barabara nĩ thondeke wega mũno na no irathiĩ na mbere na gũgĩthondekwo. Marĩhi nĩ mahũthũ mũno makĩria, no ũkorwo ũkĩrĩha 50,000 deposit, icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha na mwaka ũmwe hua. Ginlad nĩ manyitanĩire na Equity Bank ũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Na ngũririkanie oro rĩngĩ, ũndũ mwega nĩ atĩ andũ a mbere 30 nĩ magũkorwo mena mweke wa kũheo offer na maraheo discount ya ciringi 15,000 makehererio harĩ o broti ĩrĩa mekwenda. No mahũrĩre namba ya thimũ ĩrĩa nĩ 0742 81 9000 kana 0724 252828. Ningĩ no ũmahũrĩre na thimũ ya kana namba ya 0800 720819 na ũndũ ũgũkorwo nginya ũkĩrĩhio. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 408, kana Githurai kĩa 44 harĩa Millennium Petrol Station. Wathiĩ hau igũrũ nĩ ũgũkora bara wabici ciao ciĩ kũu. Nĩ marakwĩra ona ndũgetigĩre, mere kĩrĩa wĩnakĩo na ũrĩa ũkũruta nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wĩgwatĩra broti kana nĩ wagĩa na handũ ũngĩta haku. Ginlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Aranjia na Ginlad na nĩgetha makũrũmbũiye. Oho ndininĩte mbeca ciringi 60,000 no ngũkũnengereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti tũkĩinĩkĩrĩria, nĩ ngũkorwo ngĩkũnengeria ciringi 60,000. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number wĩkĩre namba ya 88383, account name wandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 tu na nĩ ũkwĩhotera ciringi 60,000. Paybill number 88383, account name nĩ kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 wĩhotanĩre ciringi 60,000. Kahinda gatakĩrĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩetha mũhotani wa mbere ũrĩa ũgũkorwo akĩinũkia mũciĩ ciringi 60,000. Mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ, kũrĩa mbere ti gũkoroka. Mheshimiwa, Thank you. Tũgĩcokereria ũhoro wĩgiĩ BBI, nĩ ũhoro ũtũmĩte nyũmba cigana ũna ikorwo igĩthingitha, na tũkwambĩrĩria na kĩama kĩa Jubilee tũranie gĩikarĩte atĩa. Kũrarĩ na by election kũrĩa kwanyu Naikuru, tondũ Naivasha ĩrarĩ ho na kũrarĩ na kũrĩa Randani, na nĩ tũronire kĩama kĩa Jubilee gĩkĩhana ta gĩgũkanire na njĩra nene kĩo kĩenyewe mũno makĩria kũrĩa Randani. Ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee, mũrathiĩ na mbere atĩa na nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra nyũmba ĩmwe nĩ yacira ĩ kĩndũ kĩmwe? Ndĩrenda njuge kĩama kĩnene gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaga gũikania, ona miungano ya siasa gũtirĩ kwaga gũikania. Ngwĩre ira rĩ, nĩ tũrarehaga mũndũ ũratuĩkaga sworn in ta MP wa Matungu, na ararehirwo nĩ ararĩ wa Ford Kenya kana ararĩ wa Ford Kenya na kũrĩ Kabuchai, ũkaigua ODM already rĩ nĩ maranegena makauga andũ a thirikari nĩ ta marasupportire Mudavadi, na nĩ ũrona ona thaa ici arĩa maraugaga nĩ tũrenda gwĩtwo State House, nao andũ a Raila makauga tũrenda Raila etwe woika. Ona ũgakorwo kwĩna gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na issues, koguo tũtikehũre mũno, tũtikemene, tũtikamenwo na twĩmene. Ona gwitũ kwĩna issues na ti nini, no rĩu rĩ kĩama kĩnene gĩtiagaga ũguo, na ndĩrauga ũguo tondũ ona ngeithi ici ũraigua ikĩrwo rĩ nĩ mĩaka 3 ciarĩ na mawega macio na ciarĩ na maũru macio. Niĩ ngĩrora ũhoro wa maũru rĩ, nĩ kwagĩire kaũndũ ga kũhana ta twaikaikania na kĩama gĩkĩana gĩkĩhana nĩ twanjia kwaga gwĩtĩkania kana kwĩhokana. Na kĩndũ kĩmwe Raila amastĩte nĩ atĩ we kĩama gĩake no kĩrũgamĩte, koguo na gũkũ kũngĩ akĩharagania gĩake kĩrũgamĩte atĩa nĩkĩo ũrona gĩake ona kũngĩrwo ametaga gwakira. No ithuĩ rĩu twarũire tũkiumĩrania biũ, na nĩkĩo kwĩragwo rĩmwe mũngĩatakwo mwĩ nyũmba rĩ, andũ mambaga mũkarũa, mũgakira, mũgatigana na haro yanyu, mũkamba kũrũa nja, tondũ mũtingĩhota kũrũa nja inyuĩ enyewe mũkĩrũaga hau noho mũgũthirĩra. Na ndĩreciria hau nĩho Jubilee rĩu ĩkinyĩte. No ngeciria As a party no kĩrakĩgeririe, tondũ Naivasha nĩ kũrakĩgĩire bado no maragĩcindire. Na njuge by elections rĩ, ti ũndũ ũmwe na national elections, tondũ ũhuhũka wakinya general election o mũndũ agakorwo gwake, tũgakorwo twĩ busy. Ndigahota gũthiĩ gwĩka campaign London, ndikahota gũthiĩ gwĩka Naivasha, tondũ mũndũ agakorwo akĩ-defend kĩrĩa arenda. Ona presidential candidate thaa icio gũtirĩ ũgoka gũgũ-campaignĩra, mũndũ agakorwo agĩetha ciake. Koguo ndũngiuga atĩ nĩcio igatũma tũmenye ũrĩa gũgaikara. Na njuge ona warora ta kĩa Uasin Gishu no makĩoire, koguo ndũngiuga atĩ nĩ magĩteire ciothe, tondũ nĩ makĩgeririe. No na waya angĩ rĩ, na no aruna itũ, tondũ no aruna Jubilee, tondũ kĩama kĩu rĩ, nĩ kũrebrandwo kĩrebrandĩtwo, no kĩarĩ na post election coalition kana nĩ kĩanyitanĩire na Jubilee, na nĩkĩo ũrona andũ ona magĩthiĩ gũ campaign rĩ, matirĩ na guoya wa kũingatwo kana wa kĩ, tondũ nĩ kĩnyitanĩire na Jubilee. Ko gĩtinyitanĩire nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ tani ndingiuma haha thiĩ nga campaignĩre ODM kana nga campaignĩre ANC, tondũ ona watho ndwĩtĩkĩrĩtie, tondũ niĩ njagũrĩtwo na Jubilee na koguo ngũikara ndĩ wa Jubilee. Koguo njuge siasa cia ciama Maraugĩte marenda nginya mbeca ciao ikorwo ikĩaga gũthiĩ kwĩ Jubilee, na ni nguga ikorwo igĩthiĩ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA. Nĩ marute records tuone nũ na ũrutĩte mbeca ciake, tondũ ndikĩiguĩte, tondũ no marakĩruta. No rĩu ngeciria mũndũ no areka mathabu make. Na nĩkĩo ũrona ona andũ a Raila wĩkũigua Orengo ekwaria rĩ, ũkamenya already kwĩna kaũndũ Raila arenda kaugwo. No no we ndangiuga, no nĩ arenda kaugwo. Na ndĩreciria nĩkĩo ũrona kũgĩte na kĩũndũ gĩkĩ atĩ Orengo akauga, arabu agacoka akauga ira nĩndaiguire uga ĩhĩ nĩ tũraririe na ũhoro ũcio ũrathira. Ngeciria ona o rĩ, tondũ ona Raila no mwanasiasa, nĩ endaga kũhũthĩra BBI ĩno nake kivyake nĩgetha ahote gũtuĩka nĩ agũtwarwo handũ hangĩ kana mbambatĩrio. Na haka gũka ũguo rĩ, no nginya ikie micare nigetha uge mũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No okorwo kũrĩ wanasiasa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ moĩ ũrĩa siasa ithiaga, ingiuga wa mbere nĩ Raila, wa kerĩ nĩ deputy president, tondũ nĩ moĩ ndũgweterera ũka endorse, no nginya ũthi kũrĩ andũ. Na nĩkĩo ũrona DP arathiĩ everywhere, tondũ nĩ aramenya onokorwo nĩ maugĩte kwĩna gathirĩ, no nginya athi kũrĩ andũ, tondũ ũnene ndũtiganagĩrwo. Na ndĩrauga ũguo tondũ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Ona Trump nĩ wonire agĩikia moko akiuga ona ndigũthiĩ ona swearing in, na nĩ America. Koguo nake nĩ aramenya no nginya athi kũrĩ andũ, na nĩkĩo aramera inyuĩ andũ a gweterera endorsement rĩ, gũtithiaga ũguo, no nginya umĩre. Na nĩkĩo ũrona rĩu ona andũ angĩ nĩ mambĩtie kwĩyumĩria. Gideon ũkona nĩ arathiĩ Mombatha, nĩ arathiĩ Kakamega, na ndarathiaga, tondũ ũtarĩ na andũ ona ũngĩ endorse. Ndĩreciria Uhuru nĩ onirie andũ na president nĩ onirie andũ 2002 atĩ ona ũnyitĩtwo guoko nĩ Moi, ũtarĩ na support yaku, base yaku, no tũhũ. Koguo no nginya andũ mathiĩ kũrĩ andũ. Na ngauga ona Gĩkũyũ na andũ aya maragia rũthiomi rũrũ, wa mbere tũmenye gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ tũtingĩrũgama president. Gũtirĩ watho ta ũcio, tondũ already ũngĩnyitithania andũ arĩa me Gĩkũyũ-inĩ rĩ, it's almost 7 million. Ndireciria kũrĩ andũ kana rũrĩrĩ rũrĩ na numbers nyingĩ gũtũkĩra. Na mũrega gwĩcokanĩria. No nginya gũgacokanĩrĩrio. Niĩ ngĩona mawoni makwa gũgĩkinya harĩa mũico, no nginya tũgacokanĩrĩra tũmenye kana nĩ tũrarũgamia mũndũ, kana onokorwo nĩ ĩraigĩrĩrwo metha-inĩ rĩ, tũkoya kũgũrũ kana tũkoya mahũngũ. No nginya tũgakorwo tũkĩaria conversation, no ũndũ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na ngeciria BBI harĩa yareheire thĩna na ĩkĩgĩa na mwambĩrĩrio ũtarĩ mwega nĩ atĩ yanyitithanirio na siasa cia next year, na ĩgĩtuĩka atĩ rĩu rĩ, mũndũ ta Raila nĩwe ũratuĩka nĩ akũmĩendia. Na niĩ ngeciria president nĩ onete, na nĩkĩo wonete we mwenyewe nĩ aranjia kumĩra, na Raila nĩ eherete Mount Kenya, tondũ andũ amwe matikwenda tu wendio nĩ mũndũ ng'ania. It does not matter kĩrĩa ũrendia. Koguo andũ magakorwo maramĩhũra na nginya matimĩonete nĩ tondũ wa ũrĩa ũrendia. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrendia. Na ndĩreciria rĩu harĩa ĩkinyĩte rĩ, andũ nĩ mathiĩte magĩtaũkagĩrwo kĩndũ gĩkĩ kĩrerwo nĩ BBI rĩ nĩ kĩ, nĩgetha mamenye okorwo nĩ Ward Development Fund ĩno rĩ. Na nĩ wega hutie, tondũ kwarĩ bill yanarehwo thĩinĩ wa mbunge ya wodi. Reke tũrĩkĩrie tũgĩcokeria, nĩ tondũ ndĩrerwo nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩria. Tũgĩcokeria tũhe ndagĩka cigana ũna tũkorwo Thank you. tũgĩkĩrĩkĩrĩria ndeto ĩyo. Koguo ngorwo ngĩkũmenyithia tũrathiĩ na mbere na gũcira na mheshimiwa Martha Wangari igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte ma bũrũri, igũrũ rĩgiĩ BBI. Mũthenya wa ira ndaiguire mũtongoria ũgwĩtwo Martha Karua akiuga acha nyamũ ĩno ti njega ona hanini, na nĩ wega tondũ tũkĩrĩ na mũtumia thĩinĩ wa studio na mheshimiwa nĩ agũkorwo nake agĩtũteithia gũkĩmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nyambe ngũmenyithie atĩ oro mwaka Kenya, o ta ũrĩa ũkĩũĩ, tũhũthagĩra maĩ maingĩ mũno makĩria, na nĩ kũrĩ na kambuni ĩgĩũkĩte na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria ũrĩa we ũngĩhota gũkorwo ũgĩconnect maĩ macio na mĩberethi ũmatware gwaku mũgũnda, ona no ũkorwo ũgĩkĩrĩma nayo. Nĩ kambuni ya Conix Industries Limited, na ĩrĩa ĩrutĩire gũkorwo ĩgĩthondeka mĩberethi ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Kuma mwaka wa 1989. Conix Industries mathondekaga mĩberethi ya ũrĩmi kana ya ũrĩmi wa maĩ, mĩberethi ya maĩ ma kũnyua o hamwe na mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko, nĩguo gũtigĩrĩra andũ nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru na mega kuma taũni nginya icagi-inĩ. Conix Industries Limited magĩthondeka mĩberethi ĩno matigagĩrĩra nĩ yagerio thĩinĩ wa rabu nĩguo mathondeke na material ĩrĩa nĩ lead free. Conix nĩo a mbere gũthondeka mĩberethi ĩrĩa nĩ lead free. Mĩberethi ya Conix ĩthondeketwo na njĩra cia gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ndĩngĩtũrĩka oro ũguo, ũguo ĩkanyihanyihia thogora waku kana hathara ĩrĩa andũ makoretwo makĩgerera harĩ njĩra ĩgiĩ gũconnect maĩ na mĩberethi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũrĩkanga. Wenda mĩberethi o yothe no ũkorwo ũkĩaranĩria nao. Nĩ mĩberethi ĩrĩkũ? Mĩberethi ya ũrĩmi, mĩberethi ya gwĩka fitting nyũmba yaku, na kana mĩberethi ĩngĩ oro yothe. Kĩarie na Mr Pipes rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera 0726 86 38 86, kana no ũmacerere honge-inĩ ciao kũrĩa mwena wa Kikuyu Ondiri Road na kũrĩa Road C Industrial Area. Nĩ Conix Industries Limited magĩkũmenyithia nĩ merutĩire gũkũgacĩrithĩria harĩ ũthondeki wa mĩberethi. Tũikĩrie tũgũkorwo tũgĩcokereria na jaza jaza, na nĩgetha ngorwo ngĩetha mũhotani ũrĩa ũgũkorwo akĩinũkia mũciĩ 60,000. Thiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku. Paybill number nĩ 800 8383, account name wandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100. Ngĩcokereria ndĩroka na mũhotani. Tũikĩrie. Ũrerorera Kameme TV. Piga *444# utunukiwe credo double double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company arĩa makwendagĩria mĩgũnda kũndũ kwega na thogora mwega rĩu nĩ makũreheire Jinlad Phase 2. Ici nĩ broti iria kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Northern Bypass. No marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm, nakuo mwena wa Kĩrĩma Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika taũni mena broti cia 50 by 100, na thogora wa broti ici ciothe nĩ mũbacĩrĩre. Broti ici cirĩ kũndũ kwega kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, thibitarĩ na barabara nĩ njega. Na ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe o kahora. Jinland nĩ manyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Andũ a mbere 30 nĩ maraheo discount ya 15,000. No ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici-inĩ ya Thika Victory Plaza, 4th floor, room 408, kana Githurai 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Kuma rĩera-inĩ, thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku. Ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra, nacio imera cikagarũrũka. Right now, the ecosystem is almost dead. Ĩ hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria, nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ oro mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. All rights reserved. 0 Ngatho cia mwanya nĩ ndacokereria twĩna mũhecimiwa Martha kuma kũrĩa Gilgil. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩteretanga merĩ matatũ megiĩ ũteti na waki wa bũrũri. Na nyambe ngũmenyithie ndĩna mbeca ciringi 60,000. Ngũkwĩre tũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre ya 800 8383, akaunti nĩ ndakwĩra wĩkĩre jaza, ũtũme ciringi 100 nĩgetha wĩhotane ciringi 60,000. Mũhotani witũ hihi nũ? Douglas Kariuki wa Rutere. Muthuri ti Kariuki, kwerwo atia? Hello. Hey, hello, hello. Kariuki. Ĩĩ, ũcio niĩ. Wĩ mwega na wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Naikuru ĩ. Eh. Ĩĩ, na ngaitaigua ndagĩa gĩkeno kĩingĩ rĩu ndiĩ tokweria kũnyita kũnyita kũnyitĩrĩra kĩrĩa mĩhũmũ. Ehe. Ĩni. Nĩ wakena mũno werwo nĩ wahotana ciringi 60,000. O mũno, o mũno makĩria. Eh. Ĩĩ, nĩ ngerangĩtie, nĩ ngerangĩtie mũnyaka. Okay, koguo ti rĩa mbere. Ĩĩ, nĩ thakangĩte. Na wĩ nĩ atĩa Eh. wĩkaga kũu mwena wa Naikuru? Ĩ? Nĩ atĩa wĩkaga Naikuru? Ngoragwo nĩ mechanic, nĩ thondekaga nduthi. Okay. Eh. Na waigua nĩ ũkwenda kamboost. Handũ hetagwo stage ya kĩanda na gũkũ kĩanda. Oh, stage ya kĩanda. Ĩni. Andũ a Naikuru nĩ marahona wega mũno. Magwĩtaga o Kariuki kana magwĩtaga atĩa kũu ũkĩmathondekera nduthi? Aca, manjĩtaga ndagi, no kũnyihia marĩnyihagia ĩ. Eh. Anga nĩrĩo njũĩkaine narĩo makĩria. Ndagi. Ĩĩ, ndagi wa spare. Oh. Eh. Maigua nĩ makũgĩra kanyamũ. Nĩ atĩa ũreka rĩu, ũkwenda atĩa na mbeca Ndaigua icio? ndakena mũno. Aha. Ũkwenda gwĩka atĩa na mbia icio hihi? Niĩ ona he toolbox yakwa ndĩrabatara kũ upgrade-wo, nĩũĩ maũndũ maragĩthiĩ matuĩkĩte digital. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩgwĩciria hena tũindo ngũka kwĩra mwena ũcio wa Nairobi. Okay. Eh, njũke ũngĩongerera gatuko gakwa gakĩnenanenehe, nĩũĩ mwaka ũcio warĩ ho nĩwatũthukathuka mũno. Ah. Ĩni. Yũke na wakinya Nairobi ũkĩnjethe, ona ni ndingĩkĩaga kũnyua gĩkombe kĩa ndubi. Tũgwetha, ndakena mũno mũno mũno. Nĩ wega mũno makĩria. Ĩni. Thank you. Kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, Ndagi nĩwe wehotanĩra ciringi 60,000. Ndagi nĩ kuga Douglas Kariuki, mwena ũcio nĩ bundi wa nduthi mwena ũcio, na onawe no ũkorwo ũkĩhotanĩra Wangeci wa Kariuki, nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo akĩingĩra kahinda gatakĩrĩ coho na mũkorwo mũgĩtirithania nake, na nĩ egũkorwo agĩkũnengera ciringi 60,000 atanakiumĩra kana atanarĩkia ithaa rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo. Twathiĩ na mbere kwaranĩria Mheshimiwa Martha Wangari na tũmũrĩke marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na Mheshimiwa Martha, hena handũ ndagũtinia ũkĩaria ũhoro waho hegiĩ Ngwaragia ũhoro wa wondi, na ngwaragia ũguo tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Kang'ata senator nĩ arehete bill ya gũthondeka ward development fund kana ta CDF ya mashinani, na nĩ yagũithirio tondũ of course ambunge matiendaga ĩhĩtũke na kĩ nĩ competition ĩyo. No BBI ĩno rĩ, ĩkĩmanyitĩra na ĩkĩmekĩrĩra kanyamũ kau harĩa thĩinĩ wa BBI, na nĩkĩo ũronire ĩkĩhĩtũka makĩria ma kaunti 40, tondũ gũtirĩ MC ũngĩthũra gũkorwo ndarathiĩ gũturĩria gavana maru ena kakĩgĩna gake, na nĩ gagũcoka gathondekerwo watho. Na njuge BBI ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ constitutional bill, nĩ kũgĩa na tũ bill tũngĩ twa kũmĩ operationalize. Koguo teo nĩ gũka ĩthondekerwo watho ũrĩa ĩrĩhũthagĩrwo, tondũ ithuĩ tũthondekeirwo CDF atĩ nĩ ũramenya 30%. Rĩu niĩ gwakwa heanaga mirioni hakuhĩ 35 cia bursary, koguo harĩ mirioni cigana ciĩragwo 30 35 ithiaga kwĩ bursary, ici ingĩ nacio ta igĩrĩ igathiĩ sports, ici ingĩ ta igĩrĩ igathiĩ environment, ngagũra matangi na ngekĩra gutters na maũndũ ma environment. Koguo ĩgakorwo ĩna watho, ithuĩ nĩ tũĩ mbeca citũ ũrĩa iroka. Ngacoka nganyita tũkagaya security, ngaka obici ya ACC wa Karũnga, ngaka ya cibũ wa Gĩtare ya mĩtĩ mĩingĩ ũguo, ngakorwo atĩ nĩndĩramenya security ikuoya ici. Ngacoka ngoya kĩgĩna kĩa irathi kĩrĩa tũgũthondeka cioro na irathi na kũrĩa kũngĩ. Koguo nĩ ũrĩa ĩgaĩtwo, na ngauga nĩ njũĩ andũ nĩ maugĩte anga ma MCA nĩ maheirwo ka grant na kĩ, na ngauga ona ngona mbunge angĩ makĩmĩhũra, no ngauga mũndũ angĩkorwo atarĩ hinga, ũngĩkorwo wĩ mũmbunge na we nĩ wonire yaku, amba ũcokie, tondũ ona aya rĩ no atongoria. Ona no atongoria Na niĩ ndarĩ seneta hĩndĩ ĩyo makĩrwo nĩ makaheo, na nĩkĩo ndamadefendaga ona hĩndĩ ĩno, tondũ 2016 nĩ yahĩtũkĩtio na nĩ makũheo. Koguo ndireciria hararĩ na ũndũ irigo wathiĩte na mbere. Aya, Koguo ũhoro wa ward development fund nĩ ũgucĩrĩirio na ma MCA, na nĩkĩo ũronire ona Uasin Gishu rĩ, maronire matinetĩkia reke tũ abstain, matinarega. reke tũ abstain. No rĩu kũ abstain nĩ ta kuga nĩ yes, tondũ korwo mũrarĩ na maarĩ nĩ mũngĩraugire no mararealize atĩrĩrĩ, ona mauga yes kana no rĩ, gũtirĩ effect ĩgũkorwo nayo. Na ngeciria tondũ nĩkuo mũnene wa deputy president aumĩte, marakĩona matikwenda gũtuĩka nĩ makararia deputy president, tondũ kũu nĩkuo mũciĩ gwake. Koguo nĩkĩo marakĩgĩire na kweherera. No ta mũtongoria ndũkĩagĩrĩirwo kũheana Wagĩrĩire mũrũgamo waku. Kũheana mũrũgamo. Na niĩ ngeciria ona korwo ndĩrarĩ deputy president, ingĩretire reke mavoti ũrĩa makwenda, mavoti yes kana no, tondũ ndĩrĩ na effect. Na nĩ mũĩ kaunti iria iragũithirie nĩ nini mũno, ndecia no Baringo na Elgeyo Marakwet, no tũcitare iria nyingĩ nĩ irahĩtũkirie nĩ ũndũ wa tũmaũndũ Elgeyo Marakwet tũtũ. maraugire Matunda Kimwarel maya nĩ mwamehereirie Kimwarel. Matunda maya maroneka ta mahutĩtie thĩ. Ũhoro wa Kimwarel na nĩ wega ahutie, tondũ corruption cases nĩ ongoing, na ndauga ũguo tondũ ndĩhutĩtie mũndũ ũmwe, na to ĩyo nĩ maũndũ maingĩ makoretwo kuo ma corruption. Na BBI he section ĩrauga corruption cases cikĩheo mĩaka 2 maximum. Nĩgetha ũhoro wa kũ investigate maũndũ mĩaka 10 rĩ, ti mwega. Kaba okorwo nĩ wĩna issue rĩ, harĩ mĩaka 2 ũkamenya wĩna cira. Okorwo ndũrĩ rĩ, ũgakrio na rĩtwa rĩaku rĩgathambio, handũ ha gũtũra tugaga ũndũ wa mĩaka, o ũrĩa Anglo Leasing yatũrire, o ũrĩa Golden Bag yatũrire. Tondũ no nginya ona tũkĩrehe mbeca ici rĩ, gwĩkĩrwo mikakati ya kuhakikisha atĩ mbeca icio itirahũthĩrwo ũru, atĩ okorwo wĩ gavana rĩ, twarehe 35% nĩ iramenyeka mbeca ici wahũthĩra wega na ũigĩrĩrĩku na ungumania ũthire. Within 2 years cira ũcio wakorwo twarĩtwo kwĩ judiciary na ũgatuo, nĩgetha ndũgatũre ũnyitĩrĩire ũgaũthũkagĩria rĩtwa nawe, na rĩngĩ ndũrĩ na kesi, kana ũgakorwo wĩna kesi ũgatũra mĩaka 15 na ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, na wagĩrĩire hihi gũtuĩrwo wehere gĩtĩ-inĩ. Koguo harĩ mĩaka 2 ĩgakorwo irikanĩtie Ũndũ ũcio nawe ũgakorwo nĩ ũgakorwo wehereire. ũthirĩte. Ndona Mathakarua ngathĩti-inĩ ya Daily Nation karatathi ga gatandatũ aroiga atĩ Uhuru arahũthĩra BBI kuongerera itĩna rĩake rĩa wathani. Ngeciria Martha Karua, na by the way etagwo Wangaritani, na nĩ coincidence tũtigĩtarainwo, na ena haki yake kana right yake ya kuga ũrĩa akuona we arona. Na reke ngwĩre, ũhoro wa ngeithi ndũrĩ wakenia andũ, tondũ ti ũhoro mũhũthũ, tondũ ona ũngĩririkana hĩndĩ ya Kibaki rĩ, Uhuru Kibaki mahunyitana na Raila rĩ, Martha arĩ ũmwe warĩ hardliner mũno na ndakenire. No niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, president nĩ augĩte na agacokera we ndarenda gĩtĩ, na ndĩreciria no akorwo agĩcoka na thutha mũno angĩkinya atĩ nĩ athiĩ mĩaka 10 acoke auge nĩ agũcoka na thutha. Ndireciria no ecokie handũ ta hau, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maugaga, no niĩ tondũ ndanaigua akiuga we ndarenda kuongererwo, ndĩramwĩtĩkia, tondũ ndireciria no akorwo ume president ũkarũgame MP nĩgetha ũtuĩke prime minister. Ndireciria no akorwo agĩcoka hau. Koguo nĩ tuge maũndũ marĩa kana tũ criticize maũndũ marĩa me BBI, gũtarĩ kuga atĩ nĩ marathondekera mũndũ kana nĩ arenda ku extend, tondũ watho nĩ clear. Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtagĩrĩire kũrũgama president rĩngĩ no Uhuru. By the way, ona Martha Karua ena right ya kũrũgama hĩndĩ ĩyo yakinya. No rĩu rĩ, o ũrĩa ũgakorwo ho rĩ, tũkorwo tũthondekete atĩ mbeca nĩ igakorwo igĩũka ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ okorwo nĩ ndĩrenda obici ciũke thĩinĩ wa Gilgil, nĩ iroka, tondũ ndĩrakwĩra ũguo. Ta rĩu no ngwĩre example, he kĩndũ ndĩ very passionate about, birth certificate, tondũ twagĩraga Naivasha na ithuĩ twatambika mũno, na nĩ ndehete nginya motion thĩinĩ wa bunge. No rĩu at least nĩ ũrathiĩ ũgakora Gilgil nĩ tũthondekeirwo obici itũ. Waingĩra obici ya CDF ũkauma na birth certificate within 10 minutes. Maũndũ maya nĩmo tũrenda, services ikuhĩrĩrie andũ, o constituency ĩkorwo na obici yayo, o constituency ĩkorwo ĩrũgamĩtie. Na nĩ njũĩ nĩ arauga maũndũ maingĩ na ũhoro wa Linda Katiba, na njuge nĩwe mambĩrĩirie marĩa aingĩ ta ona Kibutha arĩ oho, arabu agĩthiĩ eherete. No gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩgũtũma ona BBI ĩhĩtũke rĩ, nĩ gũkorwo atĩ ona ũrĩa wakuga no rĩ gũtirĩ, tondũ ona deputy president niĩ ndirĩ ndĩraigua akiuga no. Arauga no. Ndarĩ arauga. By the way, ndarĩ arauga, tondũ nĩ arauga kũrĩ onake akĩmĩrora hihi no ĩkamũguna. Okorwo nĩ akarũgama hĩndĩ ĩyo na ahĩtũke gũtuĩka president rĩ, no ĩkamũguna, tondũ wa mbere ũmenye ona ũrĩa ũrarũgama president, angĩkorwo mũgĩkũyũ ndagũkorwo akĩrũgama, ona ithuĩ no tũgakorwo na stake na no tũgoka tũigĩrĩre metha-inĩ, tondũ the least twagĩrĩire kuoya nĩ deputy president, tondũ tũtingĩkorwo na mirioni 7 cia kura na tumire tũtarĩ Mũheane oro kĩndũ. ũguo. Itigakorwo irĩ kũhũthũ, na transition ndĩrĩ yahũtha. No onake nĩ aramenya oya mũgĩkũyũ no akarumio nĩ aya angĩ, agakua mũgĩkũyũ, gĩkũyũ kĩmũrumie. Koguo No gĩkũyũ nĩ kĩroneka ta kĩtwarĩte mũno. Thaa ici rĩ, gĩtirĩ na nĩ ithuĩ ũhoro wa tũirĩtu, thaa ici nĩ ithuĩ nyarari, nĩ ithuĩ twagĩrĩire kũũrio, by the way, tondũ nĩ ithuĩ twĩna ũritũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa siasa. Gwĩtwara ti kũũru, no ningĩ tũtigakĩracie. Twakinya harĩa ũguo, tũtigakĩracĩrie, no nginya tũgaikara metha-inĩ tũranie ithuĩ ta gĩkũyũ rĩ, ta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ, nĩkĩ tũrona thĩinĩ wa thirikari ĩno, nĩgetha tũmenye andũ aitũ rĩ, nĩ twamatiga handũ hegega nake president. Na nĩkĩo ũrona andũ nĩ maranjia kwĩyumĩria maina, ũkona Mũturi nĩ arũgamio, nĩ atuĩka coronated nĩ Njuri Ncheke, andũ makeita Mount Kenya East. Ũkona nĩ kwaumĩra mũndũ ũngĩ ta Kabogo, nake nĩ acemania na mũnene wa bũrũri. Nĩ kũrambia kumĩra andũ maranjia rĩu kũrehe ũtongoria, na njuge president ona rĩu nĩ arambia rĩu ona kũhana ta ararehe atongoria arĩa marĩ igweta thĩinĩ wa central, tondũ no nginya tũgakorwo na mũgambo. Tũtingĩkorwo tũgakĩmĩrorera ĩgĩtinangio tumĩre na mahũngũ, no nginya tũkaumĩra na kĩndũ. Aha. Thengio. Gĩkũ augaga ũkuone kũrũrio menye ti noru, na rĩu ambia gũkĩũrũrio rĩ, ĩyo nayo ndĩgũkĩona mũgũri. Nakuo kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũgetere mũrũmĩrwo rĩ, ndamenyaga cigĩka atĩa. Cigĩthira. Cigĩthira. Koguo nĩ wega ũkorwo ũkĩruga, nĩ wega ũkorwo riko, nĩgetha ũkĩmenya mbakũri ĩrĩa ĩroka rĩ, ũkamenya size nĩ ĩrĩkũ na gĩciko nĩ kĩrĩkũ. Ndũgakĩhinyĩrĩrio. Thengio. Ũgwati wa kũngĩtuĩka Raila nĩ ehera thirikari-inĩ rĩ, kana nĩ ehera thĩinĩ wa handshake, ndĩo mathaa maitũ nĩ mathira na ihenya rĩ. Kũngĩtuĩka Raila nĩ ehera thĩinĩ wa handshake, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩkorwo ũng'etheire ũtongoria wa Jubilee kwa ihinda rĩrĩ? Niĩ ngiuga ũũ, By the way, ũhoro wa Raila kwehera ti ũhoro mũgeni. Ona hĩndĩ ya NDP na KANU no eherire, ona hĩndĩ ya Kibaki no eherire, ona thaa ici no ehere. Na rĩngĩ no gũkorwo yarĩ o design ona ya mũnene. Nĩũĩ siasa ĩragwo nĩ ndama, wona ta kĩrabaca rĩ ũkagũthana haha thĩ gĩkaharagana ũkarĩra rĩngĩ. Koguo wa mbere angĩehera onake nĩ amenya arĩ woika, tondũ wa mbere aruna ake ti akenu. Kalonzo, Mudavadi, Wetangula, othe mũndũ e kivyake. Koguo nake angĩcoka gũkorwo arĩ o woika. No ũhoro wa ũtongoria wa gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, angĩehera ndĩreciria mũgathe president no akorwo na ũnyitanĩri mũnene nene thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ thĩna wa andũ ti kĩ nĩ atĩ nĩ mũndũ ũyũ watũreheire na nĩwe watwĩrire nĩ mũgũrũki, no nake agĩka ũguo ndekaga ũguo na ũru, ekaga ũguo tondũ nĩ endaga kũgacĩre na ũtongoria ũhũthe. Angĩehera na thaa ici no age kwehera thaa ici, tondũ ona president onake no mwanasiasa, ndangĩtĩkĩra ehere thaa ici, tondũ no akĩmũnyitĩrĩire ũhoro wa wathana gwake gũkahorera na ũhoro wa gũcukuma BBI na marĩa mangĩ. Koguo nĩ agwĩka anything possible nĩgetha amũige ariganĩire, na nĩũĩ ti maũndũ maingĩ ti gĩtĩ amũhete, ona ndarĩ thirikari-inĩ, no aikare tu e comfortable atĩ ena tũkari twake nĩ araetana gũkaiguo. Koguo nĩ interest ya president Raila aikare oha, aikare o hau. No ũrĩa gũgatuĩka in the next one year, njĩre andũ mwaka ũmwe thĩinĩ wa siasa nĩ mũnene mũno. Thank you. No kũrĩa maroria atĩrĩrĩ, tondũ marauga Jubilee ĩrathũkire nĩ tondũ wa Raila, angĩthiĩ kwĩ UDA arĩa me mwena ũcio no maume kana no maikaranie na Raila mwena ũcio? Angĩthiĩ kũ? Tondũ kwaratuĩka most likely no manyitane na na Ruto. By the way, ona Ruto na Raila manakĩruta wĩra hamwe, ũtakĩrĩ ũndũ mũgeni. 2007 marĩ hamwe, koguo ti ũndũ impossible. Na njuge ona arĩa mũrona makiuga, ona amwe arĩa marumaga Raila rĩ macokire gũthiĩ Capitol Hill, amwe arĩa marumaga Ruto rĩ me mwena wake thaa ici. Koguo rĩ, ũhoro wa atongoria rĩ mangĩrora interest ciao nĩ irarorwo, na Raila maikare thĩ na Ruto merane, ithuĩ tũtirĩ twacama kĩndũ gĩkĩ, reke nĩkĩ tũrorania na maikare, ona aya maranegena no mekore oho thĩinĩ, na nĩ possible. Thank you. Nĩ tũgũgwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcira. Mathaa maitũ nĩ makinyĩte. Thank you mũno Maina nĩ ũndũ ona wa mwanya ũcio, na njuge nĩ wega hutie tondũ ndauma haha nĩ ndĩrathiĩ mitha ya mũndũ gwĩtwo Fred Kubai, nĩ brother in law wa MCA wa gwitũ harĩa taũni, na ndĩmahoere Ngai amateithie. Na njuge kwĩna ikuũ nyingĩ mũno ona kũrĩa Gĩtangwa nyinyi na Wanjĩri na arĩa angĩ, na kana karoragirwo harĩa site getagwo Mwangi, kana ka 4 years, na njuge nĩ ngũhoya atĩ borithi nĩ makũhota kũhakikisha nũ ũroragire mwana ũcio, tondũ nĩ kaũndũ gakoretwo karĩ karitũ mũno, na nĩ njũĩ mathiko magakorwo rũciũ, na arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao ndĩmendithĩrie thayũ wa Ngai. Thank you, thank you. Na ithuĩ twakena nĩ tondũ wa gũka kwaranĩria na ithuĩ. Rĩu ngwĩciria rĩu ndũkũra, nĩ tũkwaranĩria. Ndikũra rĩu, nĩ ngũka hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ngũka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Ũcio nĩ Mathaa Ngarĩ, nĩ kũrĩa mwena wa Gilgil, nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu, kaunti ya kũrĩa Naikuru. Thank you mũno makĩria. Tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Niĩ Maina ndiĩtua cira na we nĩ haku wĩtuĩre, ithuĩ no kwaria tũgaciarĩra metha-inĩ, itua nĩ rĩaku. Conix Industries Limited nĩ mokĩte na kĩhonia kĩa mĩberethi ĩrĩa ũkoretwo ũkĩgũra ĩgatũrĩkanga. Nĩ ũkoretwo wĩna thĩna wa maĩ ũkarigwo ũgwĩka atĩa, aranĩria na Conix Industries Limited, tondũ nĩ merutĩire gũthondeka mĩberethi ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma mwaka-inĩ wa 1989. Conix Industries mathondekaga mĩberethi ya ũrĩmi wa maĩ, mĩberethi ya maĩ ma kũnyua, o hamwe na mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko, gũtigĩrĩra andũ nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru na mega kuma taũni nginya icagi-inĩ. Mĩberethi ya Conix ĩthondeketwo na njĩra cia gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ndĩngĩtũrĩka oro ũguo wona wekĩra ũguo, kweheria hathara ya gũcokera rĩrĩa wekĩra. Wenda mĩberethi o yothe ta ya ũrĩmi, mĩberethi ya gwĩka fitting thĩinĩ wa nyũmba yaku, kana mĩberethi ĩngĩ oro yothe, hũrĩra Mr Pipes kũhĩtũkĩra 0726 86 38 86. Ningĩ no ũmacerere honge-inĩ ciao kũrĩa mwena wa Kikuyu on Ndĩrĩ Road na kũrĩa Road C Industrial Area. Conix Industries Limited magĩkwenderia mĩberethi ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngeinĩkĩrĩria Wangeci wa Kariũki ũka ena ciringi 60,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800 83 83 800 83 83, account name wandĩke kiugo Jaza, account name wandĩke kiugo Jaza, ũkorwo ũgĩtũma ciringi 100 peke yake. Paybill number 800 83 83, account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000 ithaa rĩrĩ mũgĩterevwo kana ũgĩterevwo nĩ ngatha ya kũrĩa Nyandarua, Wangeci wa Kariũki. Ithuĩ rĩu gaitũ rĩu nĩ gũkũnja tũgũkũnja nĩgetha Wangeci akĩingĩre ngatho cia mwana, tũrore mathogora ma indo.